Thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro tumenya nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Gĩkũyũ gire kanyoni ke fariti nĩko keninagĩra njoya. Njoya nĩ cio twĩtaga mabuto hĩndĩ twathĩnja ngũkũ. Kanyoni kangĩkorwo gatigũkindĩria gakehũrithania noguo njoya ciako irĩthira na ciathira noguo karĩremwo nĩ kũmbũka. Ũguo noguo mũndũ ũtarĩ gĩkindĩrio kana mũrũgamo mũkinyanĩru noguo akoraga mũthie na gũkũ rũcie na gũkũ gũgĩkia matuku erĩ atatũ nĩ ateire mwerekera. Kanyoni ke fariti nĩko keninagĩra njoya ndũkenine. Reke tuone matemo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Icera rĩa thikũ ithano rĩa President Dagitari William Ruto kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri kũingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kũreranĩire kũrĩha mathirĩ mothe ma kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias gũkũ agĩkũmithia mũng'ethanĩro nĩ ũteti wa njũkanĩrĩro. Bũrũri wa Kenya gũkũngũĩra mĩaka 13 kuuma rĩrĩa gatiba njerũ yarugũririo gũkũ gĩkundi kĩa ataaramu a kĩwatho gĩkĩhĩta kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ĩno gwetha kĩhonia kĩa mathĩna kĩhĩri ma kĩwatho marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Kambuni ya kũheana motungata ma maĩ ya Kiambu ũnyitanĩrire na thirikari ya kaunti ĩyo kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthima ihumo cia maĩ na gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra njũĩ. Nacemania na Gilbert Kamade kuma itũra rĩa Gĩkĩndũ maragwa na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutani wa ihinda rĩa mĩaka 10 na thengia wake kũgĩa na wathe wa kuona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 14. Orĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni macio no matemo njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto nĩeranĩire kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri kuma ituri ciothe cia bũrũri hatarĩ gũthingata mĩrũgamo yao ya gĩũteti. Akĩaria kaunti-inĩ ya Bungoma thikũ ya kerĩ ya icera rĩake rĩa thikũ ithano gĩtarũ-inĩ kĩu, President oho nĩeheretie mathirĩ mothe marĩa marĩ na gĩthĩi kĩa gũthĩa cukari kĩa Mumias. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩrĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa anyitanĩire na aikari a kaunti ya Bungoma igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, President nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake wa kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na kũgacĩria mĩtũrĩre ya Kenya, akĩũria atongoria othe a gĩũteti mekirĩre kũguna andũ arĩa mamathurire handũ ha ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ile kazi imebaki ni hawa wananchi ama namna gani? Kazi ambayo imebaki, hakuna kazi ya viongozi tena. Sijui fungua safa, sijui fanya nini, sijui hiyo ni upuzi. Ama namna gani? President athiĩte na mbere kuga mũng'ethanĩro ũrĩ na itemi harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, akiuga watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mamĩnĩsta gwĩkinyia mbere ya mbunge gũcokia ciũria handũ ha gũtabania mĩrũrũngano ya gũcokia bũrũri na thutha. Tuache kupanga mambo ya maandamano ya fujo. Watu wanaharibu mali, pesa ya wananchi inaharibika, mali ya umma inaharibika, barabara inachomwa, biashara inaharibika, uchumi wa Kenya inaharibika, wageni wanapotea. Hiyo ni sabotage ya taifa letu la Kenya, and that is unconstitutional. Na kuona gĩtarũ kĩu nĩkĩo gĩkũragio cukari kwa wĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, President nĩarĩrĩirie mũtaratara wa thirikari wa kwendia irio cia thirikari arĩ hamwe na iganda cia cukari, rĩu akiuga thirikari nĩ ĩgũkuruhania anyiti itemi othe sekta-inĩ ya cukari mbere ya wendio ũcio wambĩrĩirie. President nĩeranĩire thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ mothe ma kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias gũkũ agĩcakaya ũrũgamĩrĩri mũũru wa iganda cia cukari cia mũingĩ, kuona iganda cia gũthondeka cukari cia andũ kĩũmbe iria irĩ mwena ũcio no baita iratara ya mamirioni ma mbeca, no ithĩi cia mũingĩ itirĩ baita ithondekaga na nyingĩ ciacio nĩ irĩkĩtie kũhingwo kumana na mathirĩ ma mamirioni ma mbeca. Tumejaribu, mara tunaleta milioni 500 inazama, tunaleta bilioni 1 inazama, tunaleta ingine. Si unajua sasa hiyo ni Waswahili wanasema ama ni watu wa Kiingereza wanasema
Doing the same thing over and over again and expecting different results is madness. Mutaratara wa thirikari wa kwendia indo cia muingi makirira ikoretwo itegwika wega ni ukoretwo ugiukirirwo makiria ni atongoria mwena ucio magitigira ithei cia cukari ciahota kwendio mateta mao mateguthingatwo. Handu-ini yake munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni oritie muingi wa mwena ucio uhimbirie thirikari hatari guthingata mirugamo yao ya giuteti na metheme na uteti wa mugayukano niguo matigatigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere. You must have unity of purpose behind these two leaders and come and work with President William Ruto so that the struggle for scarce resources, you are well represented and united. Handu-ini hao Minister Munene Musalia Mudavadi na Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula nimeranĩire kurutithania wĩra marĩ hamwe na atongoria gĩtarũ kĩa Western nĩguo kunyitithania muingi wa mwena ucio. Nimesikia watu wengine wakisema ati Wetana Musalia sijui nini. This is my brother. This is my brother. When we hunt with Weta. When we have gotten the prize, we share. That is how it is. Hindi igongona riri Speaker Wetangula nianĩrĩire mambura ma gũkũngũĩra madaraka mwaka ũkĩte magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Bungoma. Gikundi kia ataramu a kiwatho gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mehĩtĩte kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri nĩguo kũhonia kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ma kiwatho makĩria rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 13 kuma gatiba ĩno yahĩtũkio mwaka wa 2010. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karũa nĩ areganĩte na mendekithia o mothe ma gwĩka mogarũrũku gatiba ya bũrũri ta ũrĩa Mohoro wa Gunya aratarĩria. Miaka 13 kuma bũrũri wegwatĩra gatiba njerũ rungu rwa wathani wa president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ Mũtigairĩ Mwai Kibaki. Atongoria na anyiti itemi ihonge-inĩ itiganĩte makĩria cia watho nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ gatiba ĩno. Amwe makĩenda ĩtabanĩrio mogarũrũku rĩrĩa angĩ mahinyĩrĩirie gatiba ĩrabatara kũrutithio wĩra na njĩra njega ĩrĩ ti gũtabanĩrio mogarũrũku. Mũtongoria wa Kenya Martha Karũa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithĩtie rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter augĩte tũrĩ na gatiba njega mũno ĩrĩa tũtarĩ twĩtĩkĩra kũmĩrutithia wĩra na ngoro theru ĩndĩ tũtũire tũteng'eraga tũkĩenda kũmĩtabanĩria mogarũrũku. Karũa athiĩte na mbere kuuga wagĩrĩru wa gatiba no ũthimirwo kũringana na arĩa mathukĩirwo wĩra wa kũmĩrutithia wĩra na gũtirĩ mogarũrũku mangĩhonia mathĩna marĩa makoretwo bũrũri-inĩ na angĩkorwo nĩ tũranyotera mogarũrũku mega no nginya tũmĩrutithie wĩra na ngoro theru. No na kũrĩ ũguo gĩkundi kĩmwe kĩa ataramu a kĩwatho bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie mũrũgamo ngũrani na ũyũ wa Karũa kũrĩa mehĩtĩte kwambĩrĩria mũtaratara wa gũtabanĩria mogarũrũku gatiba ĩno nĩguo kũng'ethanĩra na mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri arĩ hamwe na ngucanio iria ciĩyumĩragia thutha wa ithurano hamwe na mangĩ. This is the opportunity that we have as Kenyans to actually participate in a process that will enable us to actually table all these issues, come up with the best way forward in terms of reviewing our constitution. And so I invite you, the media, I invite all Kenyans to actually join in this initiative. When you listen to the leader of opposition, he's talking about inclusivity. This can only be achieved and balanced with the inclusion of all Kenyans to participate in a process that they would call it an initiative that is popular and that carries each one of us. And therefore we want to bring this in so that everyone might be at peace and it becomes a legacy of the current president of Kenya to have made Kenya a better way. Popular initiative requires that you present a bill which will go through the processes prescribed by law. And I can tell you that we have a calendar of events. We will have a date for the launch of signature collection. We'll move around the country and collect signatures. We'll then draft a bill which will be subjected to public scrutiny. We'll hold fora at which we'll invite the people to make their contribution, and the people themselves will then make a decision as to the architecture of the constitution that they want. Mwena-inĩ wao kanja makanitha bũrũri-inĩ NCCK yũrĩtie atongoria bũrũri-inĩ gũtĩa gatiba ya bũrũri harĩ ũtungata wao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri
niguo kuhota kumahingiria uthii wa na mbere hamwe na kihiri kia mendekithia ma gatiba hamwe na thayo na urumwe uigananu wa Kenya maundu-ini mothe ma thirikari kuhurana na ciiko cia ngukumio hamwe na mangĩ. Through the Constitution of 2010 sought and institutionalized most of the process and the structure of governance, political, historical, continue to threaten peace and security of the citizens. This has led to weakening of independence commissions and the office that are meant to protect and promote justice and national cohesion. Girivotera Kameme TV, Jitogo Mohoro, Wagunya. Kiumia giukite bunge ya Senate nitanyitwo kuhura muhuri kiwatho kubwo gwa kamiti ya miario ya iguano iria rehete mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro niguo miario ino yambiririe kuringana na notithi ya speaker wa Senate Amason Kingi. Giikaro giki gikambiriria thaa 3:30 cia rucini kerega kiumia giukite maya magithiaga na mbere. President William Ruto augite ni harĩirie gutigirira wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro ni yathondekwo gigatiba toria Mohoro wa Ndung'u aratarĩria. Keri ga kiumia giukite maitho mothe makerekerio bunge-ini ya Senate uri thutha wa speaker wa bunge ino Amason Kingi gwetia gikaro kia mwanya gia gucirira kuhitukio kiwatho gwa kamiti ya miario ya uiguano. Notithi-ini ino speaker Amason Kingi augite ni amukirite rĩrĩkithia rĩa mutongoria wa rĩngĩ Senate Aaron Cheriot uria ni umwe wa memba kamiti ino ya uiguano akienda kamiti ino ĩkũranwo kiwatho. Kimenyithia gĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũtaria atĩ kũringana na watho wa bunge ya Senate gĩcunjĩ kĩa 33(1) bunge ino nĩ ĩgatabania gĩikaro thaa 3:30. Kiumia kihituku kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩratabarĩra mĩhang'o ĩno gwata kũbanga njĩra iria ikũheo mũhari wa mbere nĩ yataririe atĩ hatirĩ handũ haitanĩte ona gũtuĩka kũrĩ ona nyugunyugu kuona azimio makoretwo makĩendekithia agenda ya kũgithia thogora wa mũtũrĩre yambĩrĩrie. Ũmũthĩ President William Ruto arĩ rita rĩa mbere nĩ augĩte nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ gĩathondekwo. Kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii serikali imekosa pale, mimi sina problem. Ama namna gani? Si ndio? Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa zinarekebisha. Kitu ya kwanza ni wote kukubali rais ni William Ruto ambaye ndo alichaguliwa, and beyond that the other issues there is nothing that is beyond us. The limitation of boundaries ni mambo tumezungumza mbeleni, mambo ya office of the prime cabinet secretary, mambo ya office of the opposition, those are things that we can sort out. Saizi ni wakati wa kufocus kwa wananchi. No thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekete tarĩ gũthonjera ũigĩrĩrĩki wa mĩario ĩno, mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa ũrĩa wĩhokeirwo gũtongoria mwena wa thirikari ugĩte kuoya azimio mena kandi hithe ya kũnyita thirikari mĩgwate na mĩrũrũngano o rĩngĩ magĩtanya thirikari ya nuthu mũgate. To tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. If you want to blackmail the people of Kenya using violence, if you have a predetermined outcome of what you want out of the talks, things will not work that way, my brother. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Kitengera kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa ira, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araugire kũngĩkinya mĩario ĩno nĩ ĩkuoya ihinda iraya na kĩhonia kĩa mateta mao kĩage kũiguanĩrwo nĩ ekũhuha biringi ya ikereka rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano. Wacheni kwanza Kalonzo na ile inaitwa Ichung'wa waongee. Tumewapatia hao siku chache tu. Wakileta nyokonyoko, tutasema mtoke. Sawa sawa? Mtakuwa tayari kutoka? Mtakuwa tayari kutoka? Cannot afford to go back to that kukimbizana town. Kuna watu nimezika saizi vijana almost 9 ambao walipoteza maisha. It is not right. Kiwatho mĩario ĩno ĩbatiĩ kuoya thikũ 60 na riboti ya mũthia ĩkaneanwo kũrĩ bunge, no thikũ icio no ciongerereke mamwe ma marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ nĩ marabatara gũcenjio kwa watho. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Murari mwende na riboti iyo ya Mohoro wa Ndung'u nĩ ũtũkwamba gũthũmũra nayo rita rĩa mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria ndagĩka itarĩ coho.
Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Ole matope. Oi! Zungumza lugha ya Kikuyu nakupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya terere. Tatua bonanza live show eyo gaga seine wa Mutamburuko wa Kameme TV. Twenda Kiriside. Bes. Kiriside. Bes. Tukagune pecha bari. Waja hau tukakunengereria iye o mama wachagura boxi. Mwiroreri wa Kameme TV. Tatua bonanza live show ne sande. Saigere nanusu chawaine sento. Orege mwirori mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na ni ati kwahoteka gicunje kia 80 harĩ 100 kia muingi wa Kiambu uri huthagira mai ma njũĩ uranyua mai matari matheru mari na chemical itiganite wari kumana na andu gukorwo makihanda irio hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na magakorwo makihuthira dawa itiganite gukuria irio icio. Riu muingi wa kaunti ino ni uritio gwithema kuhuthira irio iria ikuragio hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ niguo gwithema na mirimu iria yumanaga na kuhuthira dawa cia kuhuhira tutambi o ndomwe na cia kugiririria igunyo mimera-ini. Wajiko na ripoti ino. Kurerikana mutugo wa andu kurima irio irakurio na dawa hũgũrũrũ-inĩ na icigĩrĩra-inĩ cia mai ni kuraiga miturire ya gicunje kia 80 harĩ 100 kia aikari kaunti-inĩ ya Kiambu aria mehokaga mai ma njũĩ hatĩka-inĩ. Ni kumana na honge citiganĩte cia gũthaitĩra mai itongoretio ni kambuni ya mai ya Kiambu nyitanĩri na thirikari ya Kiambu ciambĩkĩte mũbango wa gũthima icigĩrĩra cia mai hamwe na gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra njũĩ na kuhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire njũĩ-inĩ. Na tunajua kwamba hizi mboga wakati tunazipanda mtoni huwa saa zingine tunaweka fertilizers, tunaweka herbicides ambazo ukinyunyizia the excess goes to the river. Na ikiingia mtoni hiyo mto lazima maji yake itakuwa quality sio ile ambayo inaweza kutumika na binadamu, inadhuru binadamu akitumia. A lot of diseases associated with water siko huku chini. We don't know. We have not had a research on cancer, but it is also being mentioned. We could be getting a lot of chemicals from our water bodies. Ni mũbango ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari gũkũ minista wa mai na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno David Kuria akiuga no mũhaka njũĩ igitĩrwo nĩguo gwĩthemana na thĩna wa wagi wa mai ta ũrĩa ũragũmĩire bũrũri mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Nĩtũrenda kũgitĩra mai maya. Nĩtũrenda kũrora mai ma matikora rĩngĩ. Nĩtũrenda gũkorwo tũkĩmũthomithia na tũgĩthomithia nĩgetha tũmenye mai marĩa Ngai atũheire tũkũmagitĩra atĩa. Gwa kahinda kanene ukirarorire guku bururi uyu witu turarumaga kana tukarima ona thaici turimite kinya tukarima njũĩ nikio mai mathirite. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno rũĩ-inĩ rwa Kamĩtĩ, wathani wa matũũra nĩ ũrĩtie thirikari kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthaitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo handũ-inĩ ha kũhandaga na kũmĩtiganĩria. Tukipanda miti pale, we have our boys, we have our youth, and we want to create jobs. Wape kazi wa scout za hizo miti so that we can survive. Tunapanda tu tuacha, maybe zinang'olewa. Wanastahili kupanda zile vitu ambazo ni friendly kwa environment na zile ambazo hazitaharibu mazingira na maji. Kwa sababu ukipanda babu, hiyo babu ni wewe harvest. Sio ati ni Water Resources Authority watakuja ku harvest, ni yako. Ritana rĩngĩ kũrĩ mũingĩ nĩ gũkinyia mũthia ũrĩmi icigĩrĩra-inĩ cia mai iria ngananie oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na thirikari hamwe na honge ciothe gũthaitĩra njũĩ. Pahali karibu na mto hatutakuwa tukipata maduma ama mahindi kwa sababu maji inaisha mtoni, tutapata miti ndio maji irudi venye ilikuwa kitambo. Kila mtu tuweze kupima mito yetu yote katika kaunti hii yetu ya Kiambu na tuweze kuondoa miti yote yenye iko katika karibu na maji, rasilimali yetu ya maji.
Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Arita njira ya guthinga mianya ya uthondeki na wendia wa indo cia thitima itakinyanirie ikiro. Riu imwe cia kambuni iria ithondekaga indo ici guku bururi-ini ni ciambiriirie kuhimbiria njira cia kiriu niguo kungethanira na aria makoretwo magitwarithia na mbere thuguri ino. Kambuni ya utungata wa mitambo ya Star Times inyitanĩri-inĩ na kambuni ya uthondeki wa TV ya Vitron ni amwe aria makinyanĩirie mũbango ũyũ ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Kurumirira kuongereka kwa uthondeki na wendia wa indo cia thitima itakinyanĩire ikiro iria ciagĩire gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kambuni imwe nĩ ihĩmbĩirie njĩra cia kĩrĩu nĩguo gũthinga mĩanya ĩno na kwĩtana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Kũringana na mũrũgamĩri mũnene wa kambuni ya utungata wa mitambo ya TV ya Star Times Jimmy Carter, ũnyitanĩire na kambuni ya uthondeki wa TV ya Vitron nĩ mahũthĩtie mĩhang'o ĩno na njĩra ya gũthondeka TV ĩrĩ na decoder thĩinĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩri mũnene wa kambuni ya Vitron Stephen Hu, ũrĩa ugĩte rĩu nĩ mahũthĩirie Akenya mũrigo wa mbeca nĩguo gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. We are looking for the partner to improve our quality and more cheaper, and also I want everyone can buy the TV, can watch the TV. We already here more than 10 years. We know what is Kenya people like it, and we know what is the real life in Kenya. You must keep high quality, economic price, and good service. So we will follow it. We will do it very well. Yeah. Na nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi othe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamũkĩra bataraitha ya raithi ya thirikari, rĩu thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na thirikari nene nĩ mokĩte na mũbango wa gwaka thitoo matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa arĩmi marĩoyaga bataraitha makĩhũthĩria mũrigo wa mbeca na gũtuma thabarĩ ndaya nginyagia thitoo-inĩ cia irio nyũmũ kũgĩra bataraitha. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa arĩmi mwena wa Maĩra Naivasha, minista wa ũrĩmi Leonard Bor augĩte thirikari ya kaunti gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra arĩmi othe kuma icigo-inĩ cia ũmbunge 11 nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ nĩguo kuongerera magetha. Gavana wetu ameweka plan zote kuhakikisha tuko na store sehemu hii, ndio wakulima wa sehemu hii waweze kupata fertilizer kwa njia ya rahisi, na hiyo ndio program tutafanya across all the 11 sub counties tuko nazo katika kaunti yetu ya Nakuru. Na kuwa mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha wa IPCA kũgera mũthikabu Paul Gitonga nĩ morĩtie thirikari kũhe arutwo a university ibandĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũtungata wa thirikari ta ngombo cia HELB, gũkũ makĩũria arutani kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi, oho makĩhinyĩrĩria aciari kũrĩha bithi ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩtanyĩtwo kũgunĩka na nyongere ya ciringi mirioni 25 harĩ kĩgĩna gĩa CDF nĩguo kũhota kũguna namba nene ya arutwo na ũteithio ũyũ. Kũringana na mũmbunge George Koimbũri, kĩgĩna gĩkĩ kĩongerekete kuma ciringi mirioni 50 nginyagia ciringi mirioni 75 kumana na kuongereka kwa namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ. Nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ bunge kana nĩ watho ũrĩa tũrekĩrire bunge wa atĩ mbeca cia CDF mũmbunge nĩ arĩgayaga kĩgĩna kĩigana ũrĩa angĩenda kũheana basarĩ, na kĩu kĩngĩ gĩgagĩthiĩ ũhoro wa construction, ũhoro wa gwaka irathi. Koimbũri arĩtio warĩ mwena wa Juja hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo 725 na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5.8, akiuga muoroto wake nĩ kũnyitĩra maũndũ ma gĩthomo na gũtigĩrĩra arutwo na arutani marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Nĩ twahota kũheana mirioni 5,800 kũrĩa ciana 700 ma 25 cia benefit, na o mwana twamũhe ciringi 8,000 nĩgetha macoke cukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro kuma kũndũ na kũndũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Thukuru wa mathomo ma ugendi wa Utalii College ni uruguritie kambeini ya uhandi wa miti 30 hari umuruti wa wira wa thukuru ucio niguo kinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gia kuhanda miti bilioni 15 gwikinyanira mwaka wa 2032. Urugamiriri wa thukuru uyu ugite wona mubango uyu wa kinyanira ni magukurania mubango ota uyu na uria gukurania arutwo niguo makinyaniria kioneki kiao gia kuhanda miti itanyihiire 12,000 thiini wa thukuru ucio. Okaine kau ni moritio na honge ingi cia thirikari cihimbirie ndeto eno. Kenya Utalii College has about 400 staff, so this gives us about 12,000 trees that we need to plant by end of this financial year. But that does not limit us to 12,000. We intend to do more. Our intention as a college is to involve everybody, and we are going to call on students and other partners that we have to support us in this initiative, including the community. As an institution, we have a very robust curriculum that covers the environment, and every time in every semester we have lessons that we give them to take home, and this is one of them, that we are calling on them wherever they are to participate in this activity so that the country can benefit from a change in climate to the best. We are looking forward to seeing a better cover around our compounds and also within the surroundings where we are surrounded. We also commit to see whether we can help those who can't afford to plant. We have the manpower of the students and the staff, and we can contribute in that direction to make sure that this area where we are domiciled is well covered by forest cover. To all Kenyans, this is a campaign countrywide. We don't need to be pushed. It's for the good of everyone. Wherever you are, you need a tree for whatever reason, either a fruit, a shade, or a wood or timber. You still need a wood. So we don't need to be coerced to do it. Let's really bind every effort to plant trees where we have the opportunity to do so, like today. We have decided as a college management that we begin this exercise as a sign of support to the president by planting our 30 trees, each employee in the institution. So this exercise is actually tagged or duped kila mtu 30. So we are starting today, and each and every person here is planting 30 trees. Ni uhoro mwega ucio na tondu kurerekana mbura iria kura gwikinya mweri-ini wa 10 ni ya kivovoto onawe hari uri ikirira gutigira na wahanda miti iganona niguo guthaitira maria maturigiceirie na ningi kuhitana na ugaruruku wa riera. Riboti yo tuikirie nayo hanini ndugathie kurandira cokereria na mangi. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Roira bure mamilioni mabesha oidha siyo ndoto cheza loto Mutamania wihotanire shiringi milioni imwe oidha ndukariganirwo kwina mega draw ya nginyagia shiringi milioni 200 o muthenya wa juma na jumamothi wikire M-Pesa paybill 77700 andika kiugo KTV the account name. Thaka gataka shiringi 50 ginya shiringi 2,000. The Lotto Mutamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati namba andu aria matari uhoti wa kuona kumana na itumi itiganite mabataraga uteithio kwikira maundu mao utaaramu wa kuhuthira mashini cia braille ukimahotithia aingi ao gukinyaniria mathomo. Gilbert Kamade kuma itura ria Gikindu Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ateire uhoti wa kuona ari na miaka 14 umuthi agituhe rugano rwa thabari yake ya kuhuthira Bible ya braille na toguo tu kuona kwa ihinda ria miaka 10 riu akoretwo ari mwarimu ona thegia wa gukorwo na thina uyu. Ngina wa Ndurwa niwe tuharireirie riboti ino. Jolis Githuku ni murio wa Gilbert Kamade na kaingĩ nĩ gũteithagĩrĩria ithe kuona ndarĩ na ũhoti wa kuona. Tũrakorerera agĩtwara baba wao kĩruru-inĩ harĩa hurũkaga kaingĩ. So it became a saying. Kamade nĩendete mũno gũthoma na kuona ndarĩ na ũhoti wa kuona. Ciara ciake nĩcio maitho make akĩona ũtheri na njĩra ya mwanya kũgerera braille. Kamade nowe tu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gikindu Maragwa uri na Biblia ino ya mwanya. Braille thakame-inĩ yake. Guoko gwake kwa urio kurumagirira tuturumo tutu kuma mwena wa umutho kwerekeire wa urio na kuo guoko gwake kwa umutho gugakorwo muhari wa muhuro wa haria arathoma. Rimwe athomaga na ngoro na ringi agathoma aniriire. The Spirit of Jehovah will empower you and you will prophesy along with them. Kamade ndaciarĩtwo na thĩna ũyũ no maitho make mambĩrĩirie kũra arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 14. Ndambire na ngenda primary nĩguo maitho ndakinya kĩrathi gĩa gatandatũ nĩguo maitho morire piũ ngĩremwo nĩ kuona na koguo ngĩthiĩ Thika Primary School for the blind. Na kuma hĩndĩ ĩyo ciara ciake igĩtuĩka nĩcio maitho ma hakiri ciake na cingĩgurario ndangĩhota gwĩthomera rĩngĩ. Nĩndageragia kũhinyĩrĩria maitho mako nĩgetha mone braille no mwarimu akĩnjĩra nĩ wega ndĩrute gũthoma na moko. Kwĩruta kũhũthĩra braille ti mũikũrũko amu kũbataraga wetereri na kwĩrutĩra ũndũ ũrĩa Kamade ekũranĩire rĩu akĩhota kũhũthĩra wega mashini ya Parkins braille ĩrĩa ĩkoragwo ihana ta typewriter. Braille okorwo nĩ ta tũtũmagĩra 6 dots no okorwo nĩ kĩandĩka dot 1 B nĩ dot 1 2 no rĩu braille tondũ nĩ ndaihu mũno nĩ tũhũthagia okorwo nĩ ta kiugo people twandĩkaga P gĩgoka nĩ people. Kamade nĩ araririkana ũrĩa kwarĩ ũndũ mũritũ kwambĩrĩria kũhũthĩra braille. Kwanja gũthoma na moko nĩ kaũndũ karitũ tondũ kũhutia nĩgetha wĩigue nyamũ icio iroretete nĩoire kahinda no tondũ ndarĩ na kĩo nĩ ndendaga kũmenya rĩu nĩ ndekĩrire njitihada nyingĩ mũno
na nikio ndahotire guthoma. Noa Munyau ni mwaria wa kanitha wa Jehovah's Witness kuria Kamande athomaga agitariria uria mateithagiriria andu ta aya kwamukira Bibilia iria mangihota guthoma na gutaukirwo wega. At the head office, we book them in our system and plan so that they can start receiving monthly subscription of periodicals and any other publications available in Braille in the grade or language of their choice. Mafuku ma Braille makoragwo mari manene muno. Kwa muhiano, riri Kamande anyitite riri na mafuku ma Samueli wa mbere na wa keri, na uguo mafataraga handu ha mwanya kumaiga mari mothe. Biblia yothe mafuku 66 no rimandiko na Braille, tondu Braille ni nene muno, ni mafuku manyitiranitio matungu 44. Thegia ya Bibilia, Kamande ni amukagira mafuku mangi ma Braille kumuhotithia gutaukirwo ni Bibilia, ta maria akoretwo akiamukira kuona we na family yake makoretwo makihariria ni undu wa kigomano kia mwaka wa 2023 kia aira a Jehova, kuria turashoka gucemania nake thutha wa icera rito gwake mucii. Oko ni micemanio ni hota kuhariria tondu mafuku maria mothe marathomo ni ngogo ngiheo, koguo ni hota kinya gutongoria arutwo a Bibilia kuhitukira he mafuku maria ngoretwo hetwo ma kwiruta na andu Bibilia. Hindi ya kigomano ta giki, Kamande ndangikuwa Bibilia yake ni undu wa urito, ona kuhanura uguo akauga ni uhuthu kurumirira mutaratara uria urahuthika agithikiriria aria mararia, na otaguo family yake ikimuteithiriria kuria arafatara uteithio. Nderege ko ni ta kurubukara huro matiraria aria tuikaranitie na uta Jolis ni ngumuria niki kirathi na mbere akindariria okoro matinaria kana ko ni kaundu mareka makiaria ningeragia kumutariria okoro ni hari hena koma kana punctuation mark ndageragia kumutariria nigetha hote gukorwo eharirie makiria nigetha aritho amenye age na mbica uria riandiko riu rihana. Rugano rwa Kamande ni rwa mwanya, kionereria kia mundu utamburite uhoti wake gukinyaniria mwito wake, ona thegia ya gukorwo atari na uhoti wa kuona, na riria ataratungata family yake. Kamande akoragwo ari murutani thukuru-ini wa muthingi wa Gakoigo. Thomithagia social studies, ni thomithagia Githweri na ni thomithagia CRI. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ rũgano rwa gwĩkĩra mũndũ hinya makĩria we ũngĩkorwo ũkĩiguĩra tha wĩ hau ũkona ũcio ndarĩ na ũhoti wa kuona na marĩa mothe arahota kũhingia. Tũgĩtigana na icio, ngwatanĩro ya arũme a kanitha Gatoleki CMA kuma dinarĩ 12 nĩ mokĩte hamwe gũtabania macindano ma nyĩmbo itanya-inĩ nĩ arĩ kũmarehe hamwe na gũtereta igũrũ rĩa mamwe rĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩtũrĩre-inĩ yao oro mũthenya. Kũringana na mũtabania wa gĩkundi gĩkĩ kuma diocese ya Nairobi Joshua Njoroge, kĩmano gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩathira, kuona arũme aingĩ nĩ makoretwo mahĩtũkĩire mathĩna maingĩ arĩ hamwe na kũbutwo mawĩra ona thengia gũkorwo marĩ na famĩlĩ imarorete igũrũ. Mwaka-inĩ wa 2021 nĩ aranĩrĩire akiuga nĩ tũrabatara gũcokanĩrĩra kanitha ĩtwarane hamwe, andũ othe matwarane me hamwe, na rĩrĩa twathomithirie andũ makanitha-inĩ maingĩ rĩ ti andũ aingĩ mamenyire ũguo nĩ kuuga atĩa. Ũguo tũkĩoya theme kana muoroto ũcio ũgĩthondekwo wĩ rwĩmbo nĩgetha nĩkĩo ũretwo sinodi nĩ nini, nĩgetha mũndũ wothe kũgerera nyĩmbo ici arikĩrie nĩ atĩa kanitha ĩrenda gũtwarana hamwe nĩ kuuga atĩa, gũikara andũ me hamwe nĩ kuuga atĩa. Mahinda maya tũrakorirwo tũkĩrwo no tũhote gũka kuina nĩ kamweke kega ga gũcokanĩrĩria athuri, tondũ athuri meta kĩongo kĩa mũciĩ na kĩongo gĩa kanitha na bũrũri nĩ makoragwo na meciria maingĩ, no mahinda marĩa macemania na athuri arĩa angĩ mwaikara thĩ na mwaranĩria meciria maku makahorera, no kũigua at least nĩ mũgũkũrio kaũndũ onokorwo no ga gũkorwo mũkĩhota gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ, nĩ mũkona kamweke kega gũcenjania meciria ũrĩa mũkonokia family na ũrĩa mũkonokia bũrũri ona kanitha ĩkĩrwo hinya. Ũkoraga athuri marĩingĩ kũndũ kũrarĩo mbũri, no rĩu kanitha wa Catholic nĩ ũcenjetie mũtaratara
ukekira uigiriki uhoro wa kunyitanira athuri amarika matiganite nona hena muthuri wina miaka 90 nona hena muthuri wina miaka 70 nona hena mena 30 tukarehwo twi hamwe niguo tukahota kunyitanira na niguo ona boy child area tutindite tugikaya nyondo wayo ikagia na mwihoko. O rĩngĩ mwĩroreri mwende tũthũmũre ndĩracokereria na mangĩ. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikira gakumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu ni ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekira ga stock kega nginya ni njitakaga deliveries kwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Friday, mwezi wa September 2023. Kameme kayo hamwigi na Kameme TV. Turagwetera welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address Dalview Estate. Mogithi okari githione John Shage Karea Kanuga. Zima Kuruga Jiko Gathe Wajeri. Joyce Wamama Eddie Gathenge Waja Asali Nagegi. Gosho na kio kiri githione Ben Githai. MC Nenie First Officer Jeff Joroge Kewa Koi Huomuri Koi Gera No Matatuma Jomo Usikose. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte na nĩ atĩ makĩria ma amemba 1,500 a gĩkundi kĩa arĩmi kuma Mathĩra Kahĩndu na Gĩtaraga nĩ morĩtie thirikari kũhiũhia mĩhang'o ya kũmacokeria taitũ cia mũgũnda wao wa eka 13,000 ũrĩa ũrĩ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia na ũrĩa maugĩte maũneanire kũrĩ thirikari nĩguo mateithĩrĩrie kũmethera agũri. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ William Kagwanja amemba aya maugĩte nĩ manogete nĩ gũthiũrũrũkio gũtarĩ na umithio o wothe ũmũthĩ arĩ mwaka wa 12 metereire mũgũnda ũyũ nĩ ũkwendio ta ũrĩa maiguithanĩirie na thirikari. Ikoretwo arĩ mĩaka 12 ya wetereri munene wa gũcokerio taitũ cia mũgũnda wa eka 13,000 kũrĩ amemba a gĩkundi kĩa arĩmi kĩa Mathĩra Kahĩndu na Gĩtaraga mũgũnda ũrĩa ũrĩ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndĩrĩgua na nĩngorire ona maitho makwa matirona wega na ciana ciakwa no cietereire ngacigaĩra igai. Amemba aya arĩa nĩ makĩria ma 1,500 nĩ morĩtie thirikari macokeria taitũ ciao makiuga maneanĩte taitũ ciao kũrĩ thirikari mĩaka 12 mĩhĩtũku nĩguo thirikari mateithĩrĩrie gwetha agũri a mũgũnda ũyũ. Saa hii tuko na shida sababu tulipatiana titles 12 years ago na tangu tupatiane hii title haijauzwa, hatujarejeshewa title. Hii kitu imetuchinda. Wezi kuitisha kitu yako na wakati unaitisha kitu yako unaitisiwa provincial administration, police and what have you. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Amemba aya kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ William Kagwanja nĩ maugĩte maneanire mũgũnda ũyũ thutha wa thirikari gwathana makomborithie mũgũnda ũcio kana maũkũrie na njĩra ya kũrehe ũthii wa nambere, kuona hatarĩ ũthii wa nambere nĩ wacangagĩra hanene ũhagũku wa ũgitĩri. Twanania taito tũgĩtigwo ũguo, rĩu taito nĩcio tũrenda tũcokerio tondu ũguo tũrahinyĩrĩku mũno
tukiona members itu magithii na mbere magikuaga na magunda meterio mugunda manena taito mugunda utwanena taito twenderio riu gwathire gwituika runo mahento turatuhenagio o hindi twiragwo thutha meri 3 nikuonekete muguri na ni akugura maheni maru matuhenagio muno andu a obici cia thirikari. Kagwanja ni ugite ni mathuthuritie na magatauko mugunda ucio urathoma taito ciao kwa migunda no uhoro wa kirigania ati matiramenya kiria kiracungiriria thieyo uyu wothe. Maheni maru matuhenagio muno andu a obici cia thirikari akorwo hani maheni makona tukorarioma riu tugithi gutaria horo itu gatwira bana tukwiritwo taito ari na mundu ri na ndakwendageria ri na ndekaga atia ri ni turigitwo ni atia handu hoteithie ciana ciakwa no kugiika ndiragiika. Riu ni moritie thirikari eigirire ndeto ino niguo matikorwa ni migunda yao iria mathithineire kumiona na matihariirie kwendia. Andu matuire metereire miaka 13 na mbeca icio itire cioka yajitigana ria 50 yoka 130 thaa ici ni makiria ma 400 mugunda ndungiendi oguo na thaa ici manyitanite na wakiri mukora urahenia andu urauga ati mugunda urokuma mbeca icio na tutigwitikira gutire mugunda turaneana ithuĩ turenda migunda itu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Uteagi wa cuba na makiria cuba cia njohi utari kihariro ni umwe wa maundu maria morotetwo hari gucungira na gikiro kinene hari uthukagia wa maria maturigiceirie ondu umwe na kuiga miturire ya andu na nyamu ugwati-ini niguo kuhukia ugwati uyu riu mbeu njithi kuma matura matiganite ni maiyukitie wigiririki wa kurogota cuba ici na guthondeka indo itiganite na kwiyonera uboco wa oro muthenya toria gitau wa Wanjiku aratariria. Nĩ mbica ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya mũtugo matura matiganĩte bũrũri-inĩ ihũba cia cuba cia njohi rĩu cigĩtuĩka mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Cuba ici rĩrĩa ciatũkanga nĩ ũgwati mũnene kuona no igurarie andũ na mahiũ rĩrĩa ciateo gũtarĩ kĩharĩro. Na nĩ wĩingĩ wacio rĩu mbeũ njĩthĩ kuma matura matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie njĩra citiganĩte cia gũcitwa indo cia goro na kũmahe ũboco wa oro mũthenya. Hii recycling yenye tunafanya tunakata chupa. Tukipata customer tunauza, tunapata mapato na kwa siku unaweza kata kama tuseme 50 chupa na usand na maybe upate market uuze na upate cha hiyo siku. Gĩcagi-inĩ kĩa Mũhia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha tũgacemania na Beth Wangui ceceni-inĩ ĩno ĩrĩa akoretwo agĩthondeka indo citiganĩte kuma kũrĩ cuba iria marogotaga. Nimefanya hii kazi ya kukata chupa for 2 good years. Ni kazi iko poa, ni kazi iko, yani ni kazi muhimu kwa youth juu inasaidia wanayuthi wasiseme hakuna kazi. Ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩthondeka ngirathi na kwenderia mĩkawa na andũ matiganĩte wagi wa macini cia kĩrĩu nĩ cihotometie ũruti wĩra wao. We'd also like to enhance our technology so that we become market competitive and also to maximize our production and provide more job opportunity out of it, because now it's employing close to 4 to 8 people. We've got permanent 4 people and we've got 8 people who are casually on and off. No mwena wa Ololoi Mutia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro Isaac Mwangi nĩ yũkĩtie macini ya kĩrĩu gũthondeka cuba ici no hũthũ. It's able to cut the glass to a level of a drinking glass, and then it has a polisher. Once it cuts, it then polishes a little bit of the surface, and then we are able to manually do the polishing using a round sandpaper. The round sandpaper can polish about 200 glasses. Ũtarĩ gũkũrana ũraihu wa cuba ici Mwangi atarĩirie macini ĩno ĩna ũhoti wa gũcitinia na gũthondeka ngirathi kĩrorerwa. One is cutting, one is polishing, one is cleaning, one is putting the sticker, the other one is sandblasting. It's a whole system, non-stop. If they work for the dead time that they have in after morning activities and between the morning and the jioni activities, what they have in between, they can easily make 100 glasses. You've collected the glasses from just around. Go sell it for 100 or 150.
So it's revenue for you. Gutinia na guthondeka ngirathi Mwangi oigite ari na macini ĩngĩ ya kwandĩka marĩtwa ma mũgũri mĩkawa kana kambuni citiganĩte. Nĩ tũkũhota kuoya logo ya kambuni tukamĩbandĩka hau, tugatũmĩra mũthanga na nĩ mũingĩ gũkũ, tukahũra logo ĩyo ĩgatigwo ngirathi-inĩ ĩyo, tugathi tukenderia mahoteli na andũ arĩa angĩ mena outlets cia gũtũmĩra ngirathi. Tiga ũthondeki wa ngirathi Mwangi ahithũrĩtie akoretwo akĩhũthĩra cuba ici waki-inĩ wa nyũmba cia agendi mwena wa Masai Mara. Ndatinia ngirathi rĩ, ndaruta mũromo ũcio wa igũrũ rĩ, hatirĩ kĩndũ ũngĩka naguo. Rĩu ũcio nĩguo tũracoka tũkahitha gatagatĩ wa buildings itũ cia takataka. Nyũmba ici kĩrorerwa cikoretwo ikĩhitha makiri ma cuba cia plastic na cia ngirathi. Nyũmba ĩmwe nĩ kuoya, nĩ tũkũhota kũhitha plastiki 5,300. No tondũ nyũmba itũ nĩ ya 3 layers, gatagatĩ nĩkuo tũrahitha macuba. Ngirathi iria njatũku, iria citarĩ njatũku, maratũ, makuo, kĩndũ gĩothe ũngĩciria nĩ ngũhota kũhitha na teknolojĩ ĩno ya gwaka. Rĩu ũgakora macuba nĩ tũrahota kũhitha ta 2,500. Njohi ici cia mabati tugakinyanga na tukahota kuhitha ona 3,000 kana 4,000. Irio ciothe tungihota nĩ cirahota kuhithwo. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũiyũkia ũhũthĩri wa gĩko kĩrĩa kaingĩ kĩrekagĩrĩria ciara-inĩ. From collecting to coming to cut to the polishing to the labeling, I'm able to use trash that is for free to turn it into gold. I turn it into money. I turn it into the treasure that people want. And most hotels, by the way, want the recycled glasses now. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ. Thengio muno Gitau wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nĩ njamba ya kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Na hau no tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtamburuko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, no tutanatigana. Tahũra mbica ũthiĩte ũkanina kiumia kĩmwe ũkĩharĩria gacunjĩ ũkauga kanitha kana rwĩmbo kaina. Mũthenya wa kanitha ũgakinya ũgathiĩ ũkeyandĩkithia harĩ mũhunjia na ithaa rĩgakinya ũgetwo wĩine. Wĩharĩirie biũ rwĩmbo rwĩ ruothe, no wakinya harĩa werwo Njoroge nĩ ũguo wageithania ciugo ikora. Nĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Oguo noguo ũkorwo na ngari yaku ũthiĩ iruga-inĩ, o rĩrĩ maũndũ marathiĩ kũrĩkĩrĩra ũkaigua nĩ yarega kũruruma, ũgacokerwo nĩ thĩna uma terminal cia betiri itirahĩtũkia mwaki. Mũndũ ũgwĩtwo njamba ya nũndano Ngugi wa Karanja gũkorwo haha na Njeri wa Uji na Wangecu wa Kariũki nĩguo gũthereria makĩria ũrĩa terminal ingĩ ikara ikĩhĩtũkagia mwaki, na ningĩ ũrĩo nawe ũngĩkorwo ũgĩthema thoni cia gũkĩhĩtũkĩra maũndũ ta macio. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko uma wa gaki wa Mũthoni. Ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumia. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩguo gwa Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.
is done and filed today. But again, boss, it's already filed. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million? Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Mania. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa. Adios. Paybill 777-000. Andika Kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa? I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. This is who I am. Like, put my guard up, so up. Call me fake one more time. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu. Ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na njogu citanyiheire 34,000 iria cikaraga nyanjara citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa thĩ nyũmũ gũkoragwo na njogu mĩthemba ĩrĩ iria nĩ African na Asian. No magegania marĩa makoragwo na njogu nĩmo magucagĩrĩria aingĩ, na kwa mũhiano nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno ĩikaraga thĩ nyũmũ, na ndume ya njogu ĩrĩkanĩte atĩ ĩgimaraga na mĩaka 40 na